good kwekati ucenjania kwa mawathani. It will be a very smooth transition between him and between the current government of Joe Biden na thirikari iyo ya Trump. Gwĩciria nĩ ũndũ mwega gũkorwo atĩ mũndũ wahotwo agetikira no meru ithu tutwara magoti-inĩ gũkũ tutwara magoti-inĩ wahotwo tugacoka no twendaga ciaka kũingĩra thirikari-inĩ tũgĩthira tũthika namba inya ndeto icio na namba ithano nĩ itambũrũkĩte na njĩra njaya na tugakirwo ndeto ĩrĩa rĩngĩ andũ magĩkorwo macũthĩrĩirie mwena wa mũndũ ũgwĩtwo Trump nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo akĩnina mbara tũrora atĩrĩrĩ nĩ akorirwo akĩranĩra kũnina mbara ya kũrĩa Ukraine in 24 hours na nĩ promise rĩngĩ andũ magĩkorwo makĩenda kuona na njĩra nene menya America nĩ playaga big role thĩinĩ wa mbara ici irathiĩ na mbere nĩ tondũ actually at the center of everything that is going on there tondũ okorwo Ukraine hau okorwo nĩ kũrĩa Israel menye bado hau koguo you see gwĩciria America ngĩombero nĩ gũthira no ĩkorwo ĩgĩthira na ihenya na Trump angĩkinyanĩria ũhoro ũcio rĩ no akorwo ateithĩtie andũ aingĩ mũno tondũ ti bara ndĩgunaga ti ũcũrũ bara ti ũcũrũ ndĩgunaga ona hanini kũrĩkia andũ marakĩiguire nĩ gwagĩthiĩ ũrĩa matangĩrakĩendire tondũ majority arĩa marakĩria mũndũ ũgĩtwo Kamala Harris nĩ marakĩigua maybe he handũ haragĩteithirie kidogo nona Kamala Harris nĩ areranire gũkorwo gĩthiĩ na mbere na kũhũranĩra kĩhoto kĩa mũikari wa kũrĩa America koguo ona bara ti thiru na no wega tondũ wĩ ta mũtongoria rĩ ironania mbica njega ya mũtongoria it doesn't mean that you've been defeated now you cannot lead no ũtongorie andũ na njĩra ĩngĩ ũhote okorwo hena mbara icio cirathiĩ na mbere kũu okorwo hena maũndũ marĩa ũbati ũrageri kũrũĩra ihoto cia mũndũ you can still do that even if you are not elected koguo ti wega rĩmwe atĩ wakorwo nĩ wacindwo nawe ũgathiĩ ũgakunĩkĩria kĩoneki kĩrĩa ũrarĩ nakĩo ngwĩciria Kamala Harris ndangĩkunĩkĩria kĩoneki kĩrĩa arĩ nakĩo kĩa America nĩ egũthiĩ na mbere gũgĩtindĩka nĩ egũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria ũhoro ũcio ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Ndindi Nyoro mũmbunge wakwa kũrĩa Kĩharũ nĩ araririe after a very long silence na aroiga atĩrĩrĩ areciria ona Ruto nĩ araugire ũguo by the way asa nĩ Ndindi Nyoro Ndindi Nyoro araugire atĩrĩrĩ areciria atĩ Trump economic policies cia mũndũ ũgwĩtwo Trump nĩ igũkorwo ci njega kũrĩ mabũrũri ma Africa. Yes, she said he thought Trump's economic policies would be better for African countries, many of which irathiĩ na mbere na kũ-struggle nĩ tondũ wa kĩndũ kĩretwo inflation na mathire. Koguo you see ona Ndindi nĩ mũthomi wa mathabu niwe ũnyitĩrĩire gĩturwa kĩa budget niwe chair wa budget niwe chair na nona kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri nona ararora akoiga nĩ arora policy cia mũndũ ũgwĩtwo Trump ciahota gũkorwo cirĩ njega kũrĩ mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa kuo kũrĩ ona maũndũ maingĩ twahota kũ-benefit hihi kũrĩ kumana na ũhotani wa Trump kana ona America nĩ ĩrarorire maũndũ macio na ĩrona hena maũndũ maingĩ mũno tũkũ-benefit from these tũngĩhota gũthura Trump rĩ tũkũ-benefit gũcio na Africa no tũkũ-benefit angĩkorwo nĩ arorete ũguo rĩ niĩ ndirarĩ na chance ya gũthoma manifesto ya either of the candidates Trump kana Kamala Harris no nĩ ndĩreciria Americans nĩ marekire justice kũringana na ũrĩa monire kagĩrĩire kũringana na mũndũ ũrĩa maronire abatie kuoya gĩturwa kĩu nĩ marekire justice na nĩ ũrona haha ũkiugaga ũguo ndĩrona Whitman ũyũ ambassador nĩ aracokire kwaria tondũ rĩu andũ aingĩ marauga atĩrĩrĩ go home andũ nĩ marauga ainũke tondũ ngwĩciria nĩ arahanĩte ta kũingĩrĩra siasa nĩ aingĩrĩte gatagatĩ-inĩ ga siasa cia bũrũri ũyũ witũ rĩu andũ nĩ maraigua na kũreka ndĩracaidi na thirikari na njĩra nene mũno andũ nĩ matiramenya relationship ĩgũkorwo ĩhana atĩa no nĩ aracuire andũ nĩndĩronire akiuga the relationship between the United States and Kenya has matured over 60 years and has enjoyed the support of wide spectrum of political leaders in both Washington to Nairobi. Koguo nĩ aronania ta relationship yao relation have been stronger. Koguo nĩ aronania relationship no ĩgũthiĩ na mbere ũguo na Trump arĩ president ngwĩciria nĩ arona nĩ areciria tarĩngĩ kana no kũrũĩra aroĩra ndagakĩingatwo thĩinĩ wa Trump ahota kũrehe andũ ake tondũ na president ũyũ ũmwe ingĩra nona nĩ kũgĩa na changes ona nginya ambassadors za Kenya no tarĩu ũngĩmũrĩka mũndũ gwĩtwo Trump hota tũgĩthiĩ karatathi ka namba ithano hĩndĩ ya 2018 na nĩguo nginya ngathĩti ĩroiga nĩ magĩire gĩikaro na president wa gũkũ gwitũ Uhuru Kenyatta na gũkĩgĩa na agreement ya kandidatũ ya maũndũ megiĩ wonjoria koguo ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro
ngwataniro ya Kenya na America ti undu mugeni kuri Trump ni toro you see ni maikarite thi na president ni mari na gikaro kuria maiguanire uhoro wigie they agreed uhoro trade investment partnership na ni juga hindi yo ri ni yo hari na ndege ya tikerio guthie from Kenya to America gutiari riu thaici ni kuri irathi New York Ko you see ko ni actually sometimes darora dikire mu thomi muno wa maundu megie internationals kiriai relations no aroro kona ni hakwa ndo na Trump tutiari oruna you are not badly off with Trump ni to you know tiga ko mundu ni ari na niguo wega by the way tero president wa ugutunge na tuike mu Kenya hasa Kenya comes first na Trump niguo aroneka ari US nio first of which it is a good thing utanathie kuhe mwana ucio ngeirio ri waku ni muhuru tondu twiragwo atiri mugiko hindi ira augite uguo na niguka gikuyu no amenya turiganite nake hari augite kagwacĩ ka mwana wene niguo kahoragia mwaki it is quite unfortunate that ici ngwacĩ ya mũrũ wa nyũkwa nĩwe ĩrahoria mwaki no tene yarĩ ya mwana ona nyingĩ ngemi ciumaga na mũciĩ andu mangira president wa bururi wa Kenya turenda wambe urore maundu maitu mbere ona utaramba angikoguo ri they are likely to buy his ideas haya nituthirwa gatheti ya gatheti kana namba 3 ya People Daily drona ni kiria muno makiria mundu wetu aletwa police chiefs ni marakorirwo makiregana na gukorwo makinyita migwate na kuraga mbeu njithi ndi kurigana henda demonstrations agents na andu ingine makorirwo makinyitwo na nginya aingi matuyo kuria mari riu ri munene wa waraigire egwitwo Douglas Kanja mari na deputy director of criminal investigation John Onyango ni marakorirwo magikiregana na gukorwo mario maranyita migwate na kuragana araugire police don't abduct they arrest ithu tutinyitaga andu migwate ithu ni gukuikia ngono kuringana na ihetia na kwi watho uria tuhuthagira actually it is very sad ati ni kwina mioyo yorire hindi up to now gutire mundu woirwo ikinya gutire mundu urakorwo we responsible wa maundu macio mathire na mbere kwina injuries ciagire ndona gatheti igitwira 347 injuries as well as 495 injuries to police officers at least 1552 protesters were arrested acio ni amwe nginya marekereirio hatari na charge maikiririo to ni makiumira bara na mauga na maregana na thirikari uria ndro ndu uyu ri abduction ni irathi na mbere bururi-ini uyu na ni undu uria urathi na mbere na andu ni mararugama na makauga ni borithi mundu aroka gwaku gukunyita migwate aretambũrithia ta mũborithi ama police officer oka tuthie uri ngiuga andu 57 tondu andu a Kenya 57 kuri gatheti na People Daily ni makorirwo makinyitwo migwate kuma hindi ya Genesis mambiririe mirurungano na tukerwo 6 of them monekire makuite so sad 22 makioneka me muoyo 29 matiuikaine kuria mari nginya umuthi ni uru na netagwikira cumbe thiini wa kironda angikorwo nyune mwe thiini wa authority kana thiini wa wathani na mucoke muge mutiramenya ni amakoretwo makinyita andu migwate angikorwo ti borithi ni tondu uyu mwandiki wa NTV wa gaithori etwarire nginya borithi akiuga ndona ngirumirirwo aiko ni murakinjaria ni sa ni ndoka akihurio na agikio ngari ugicoka kuga ti borithi how ri there are so many evidence iria cirona nginya videos cironania ni ni muthigari nena mucingana ni mundu roneka ni muthigari nginya gukirira amwe mamenyekete nginya uthio wao ni wathirukaga nenda-ini na ukamenyeka ni muthigari na karorwo right now with technology niturahota nginya kurora mundu ucio gibande giake namba na kana ni mundu ni muborithi kana ti muborithi ni kwina maundu maingi maronekanagia na kukonania ni borithi no riu hindi no radinai of course ona ungikorwo wiyite utwaro igoti-ini uga I plead innocent ndire hindi ukauga ati njiite ona Kanja akiuga hatiri undu to cio rathi na mbere no mia no nginya ambe eheria ndangiuga ati niguo tureka it is another bad picture koguo no nginya but ingirona undu uyu ri
ingiuga ni tubati bururi na aria me thiini wa authority ni mabati kuona impact ya undu uyu andu gutuika ati ni megukinya handu marakare ni inyui na maumire bara ni mubati gwiciria kere taru ndonire hindi no MPs twamerire matigathi guikia matikavote yes on the finance bill na hindi yo na andu me bara magavote yes you know it is era raise anger kwani mtafanya nini naona riu agatuma nginya Gen Z marakare mone anyway turamutuma mwike ona mutirenda gwika uria turamwira kugo ni makarakara ngiri gukaoneka maundu ta maya so thirikari ni bati gwiciria uria tungihota kunyihanyihia maundu macio angikoo ni ma promisire mu Kenya please do that nigetha to avoid maundu mamwe ta maya kabisa aya tugathina mbere na ndeto no kumurika mara mekiri uri tuthini wa gatheti-ini citu no mathandiro na mathiite guthiire Kenya begurikirire na mbeca na iria gukorwo ikunengire tukiinikire ithaa riri kigera thaa imwe cia rucini kwitukira star 317 ikira gatagati ka ciringi 70 na ngiri imwe gucagura box imwe hari 5 na nigetha ukorwo ina kanya ga kwihotanira kimanjika kia ngiri 500 ni kwitukira star 317 hash ikira gatagati ka ciringi 70 na ngiri imwe ugucagura box imwe hari icio ithano na nigetha tugiuka ikigera thaa imwe ni ukorwo nginengereria uria gukorwo ukihotanite mbeca ciake na box ikiri na mbeca waya gukorwo niwe ukworotwo umuthi tugithie na mbere na gatheti citu turagia muno cia ungumania kana thikana ba 13 ni ndirona ni uhoro wigie andu meha marakorirwo magikundika ukihokia meka 12 gatheti ya People Daily karata thikana ba 13 irajira uhoro wigie two former National Youth Service senior officials hena mundu wetu Samuel wa Shenje na Hendrick Nyongesha Pelisi aya marakorirwo magitwirwo kihokia meka 12 thiini wa kihokia 12 years ni tondu wa itemi riria makorirwo magikinyita hari urihi wa mbeca iria ciacungiririe hathara ya 791 million mwaka wa 2015 na ndrona igot prosecution ni represented 41 witnesses from this case nigetha mahote tondu ni ma testify ati mundu gwitwo wa Change na Nyongesa ni authorized payment of goods and services that were never delivered and were grossly inflated. This breach of trust led to the loss of 791 million. Icio ti mbeca nini thirikari ikite. Icio ni mbeca nyingi muno na andu acio mohetwo areciria mabati kuohohwo muno tondu riu ri kuiya mbeca icio ti mbeca nini. Bururi ugite 791 million ri it's not just some small money. Ni mbeca nyingi muno. Ni mbeca nyingi muno ni mabati kuohwo miaka ta 30 kana 40. Okay, tugithina mbere ndina tobe tuhiuke thiini wa gatheti-ini ya The Standard na nigetha tukorwo tugikimrika karatathi kana bai mwendeto iria karakiuga na tugithina mbere no yaguririkania ati bodi ya macani ya Kenya mena maundu ma mwanya kana activities cia mwanya hindi no marakungwira miaka 100 ani TBK kwambire tariki 6 nginya tariki 8 magakorwo na Heritage Week kuria Karatina University aro muthenya kwambiriria thaa 2 cia rucini gatoro kande tori gatoro kana climax ya Heritage Week eno igakorwo ni Friday tariki 8 kuria andu magacanjamurwo na ati ni timu nene kuma K24 Milele FM na Kameme FM skodi no igatongorio ni Tony Mwirigi MCA Tricky na Michi the comedian kuma Milele FM na Chief Gathemba aka Timester kuma Kameme FM oho kwigangara show ya mundu gwitwo Gathaya Dennis na Goni wa Thoita magakorwo makimucanjamura imwe kwa imwe kwambiriria thaa 8 na entertainment kana entertainment no ikambiriria thaa 2 cia rucini oya tuthi tugagicanjamuke na ndwera andu gutire kuriha igutire kuriha ne guthie gwikenera tuthie karatathi kana gatheti ya The Standard gatheti ya The Standard karatathi kana bai mwe kana rihoro ya abductions kana ndeto ya konyita na migwate na everyday ukoroma kiuga ma ithuĩ ona ithuĩ tuiguagira ngatheti-ini na TV-ini ntithwe na nenda twera twakorwo tugikiuga ati ina nduma nene muno makiria ni tondu rikuonania incompetence na ndikauga uguo mukingire ta gacagwa tondu matikĩoro tawe ni tondu gutire ndugikiuga ati kwina wathani ungitiga uria wikuo
wa andu aria maranyitana migwate ni tukwenda kumenya na nikio igoti ni rithika kuga nginya andu makinyitwo everything ni itige gwikunika maitho nigetha imenyeke koguo haha akiri na wira munene tondu the question now is so who is behind the present wave of injustice on Kenyans? Na hatire mundu ungimenya tiga Inspector General na acio me thiini wa ruhonge ru rwogitiri. There is nobody else. Koguo ni matige gutuhengeca, matige gutuhenia tondu andu ni mandikithitie nginya statements nyingi muno. Andu ni mathiete ni makonania uyu niwe wakire gwakwa. Ni muthigari. Akawatuika kana ni muthigari kana ti muthigari because they have the evidence. Mundu ni wokire na akinyita na mundu uyu akuirwo ni ngari hana ona. Nginya ngari icio ni cionekaga nginya stire na number plate ya Subaru. Stire number plates. Cingiko ciumite ku. You know, if the government cannot trace na ngari icio na itingihota gu trace uria andu marahota gwika ati then wauga kiugo kiu ri incompetence ri icio ni kubati kurorwo muno kubati kurorwo. Leo tukiria kuria kwi Raila no kunjikana na kile arona ni hende campaign singe nyitete thinga na kana ni gwara launch kana ni ugirwa kartathira mwe haria kianda toro former prime minister Raila Odinga na mundu wetwa William Ruto president akuriwa kenyitene nake muthenya waya gukorwo magikira muthuri uyu campaign riu tikiri marambata arathie kuria ni Ethiopia githia ndiko thaitie kuria mura Ethiopia Addis Ababa Ethiopia na campaign ni nyitithitio thinga na njira nene muno makiria na tugakirwo formally begins his journey in continental politics today with the launch of his bid at the body's headquarters in Addis Ababa na mutongoria wa bururi wa guku Kenya president ni arathire ni aroira kamweke kau gwikira campaign ya gwikira Raila campaign ya kuya giti kiu kia AU. Anyway, we wish him all the best tondu tutina thina nake akire mundu itu mundu kiokite mucii ri iko tugacie mucii itire ki itire ukavi katuana nigere abe yu haha tikirema this is not murema but I don't know, there is corona mia kwina kamwene ndika kuhotwo na giagiu na no uhotekeku wako kwina uhotekeku wako kamwene ni gwecia ni kanyamukega kamwene ni kwina uhotekeku ni uhotekeku wako hotwo ni undu wa riri one andu ni monaga ni moete baba taru most of the violence kana hindi yothe kwina kona maandamano thiini wa bururi wa Kenya Raila ndariaga kugwetwo thiini wa maandamano macio no menye to ithu tuonaga nginya mabururi ma nanja ni marerorera na makona kwina maandamano Kenya no watongoria uyu ni arenda giti giki kia AU no tukumwihoka riu kurona kwina we ena mororo maingi maria marageri gukabwo na president Ruto ageria kumakava ngwiciria ni marathii uguo maremete mathii uguo maremete no we hope for the best and we wish him all the best no guo ni tuthie karithati kana bemwe haria kianda na ihenya ri detoro ino ri na ndona ni detoro ni tabuketio muno karithati kana ba 11 gathiti no gwete ni uhoro wegie mundu umwe akuruhanio na gukorwo akihura mbica na agithukangia twana filmed himself sexually assaulting several children and stalling the recordings on his mobile phone. Na akoru akenyito yani mundu inure andu ni mari kiria ndo kafamo ngo iri agire ha mundu iri ari governor wa kuria Murang'a aiga andu guku andu mena ngoma tondu ngikiuga ni kikiu how can you miaka 42 gigathie kunyita ciana gukuhura nginya mbica cikiruta nguo na gukorwo kiendia indo icio kuri thongo muthiri ingi cia nja wa bururi you see ni mitugo miuru muno makiria ni mitugo miuru muno makiria actually no uge mundu ucio ni taroho kena roho muingirite utari mwega tota mundu uyu turonire ararire mundu kumuria tauta gutherukia mahindi ma it is you cannot understand that no tari kiroho kiho gitari kiega nako igatiriri ati ni confess ile ati yakoro ari attracted to young girls how do you even if you are attracted to young girls urahota ati kumahura bica no katuma na ni ciana kumahura you see ati uso gatiriri the toy selling materials yori ukendia 9500 per recording what is that ono ni pesa cigana icio riu that is very insane. Those you anafati anatanaba kuho abe
arorwo kanesa ni arorwo meciria mundu ucio ni ta meciria make matari ti mega na andu ni arwaru guku nja andu ni ingi arwaru ma ona uri aya ni tondu turuge ngathiti ya kiria tondu na mathaa makwa ni mainikiriria mathaa ni mathiete muno ngathiti ya Daily Nation karori kana baimwe riu karario horo ngi ningi naguo haha maundu matigathira Kenya karoiga atiriri MPs give Ruto blank check ni tondu kuri na mubango wiho wa thirikari gukorwo gitikirio guthii na mbere na gukomba na riu kuratuika atiriri araheo free hand to continue borrowing beyond the legal debt ceiling of 55% of the gross domestic product. Ati beca nini trillions of money. Mabesa maingĩ mũno makĩria. Bill no kana mũcondo ũratwarithio na mbere mũndũ ũgwĩtwo Kimani Ichung'wa. Kimani Ichung'wa ĩ. Nĩgetha treasure nĩgetha Ruto etĩkĩrio gũkomba. Na nĩmauga not later than 5 years. No kĩrĩa act ĩyo ikorwo enforcewo ikorwo in action not less than 5 years. Koguo ni kuma rĩu nginya 2027. Matwarithie na mbere mũno. Goca arenda na neno nĩ njama kuga atĩrĩrĩ tondũ no nĩagakĩenda gũgĩcoka. Ũyũ nĩ ĩgũkorwo a trend even after the election ya akoni agathurwo rĩngĩ 2027. You see na gwĩciria haha nĩho tũgũbatara nginya rĩu andũ aya moke twĩkare nao thĩ wega. Nigetha tukiarie tumorie marenda gutwara bururi umenye tarau Maina hena andu maranjuragia atiriri ikai tondu twetagwo hustlers ri katwatigire gutuika hustlers tondu mundu thaici ni ndi andu marakirihwo wiki ino ndirakoretwo ni wiki ya andu kurihwo mushara no urakora pay slip andu ni mbu marauga kiria mararengo indo iria mararengo indo iria mararengo ni nyingi muno na ati nio metagwo hustlers ati andu aria mandikitwo no gwitwo mucemanio makaririo nigetha matikagie na kunyitukithio heart attack mona muchara wao mona muchara wa cio marabatara kuha you even need to handle someone with care goko tauni ugethi uguo ati ugeri kwariria mundu na itheru ogiariri mundu na itheru ni agukugutha mundu ucio tondu mundu ucio ni ararigwo ramwira ati tondu nikio the moment right now urathi kugweta horo wa thirikari ino ya Kenya Kwanza mundu ni arakurora uguo akona totari na mutwe mwega ona makubatara gucoka tuokerire tene aya leo kwena uthuthuria ukoretwo ukiroranwo naguo wa maguta edible oil tukeinekereria wa 16.5 billion na kuratuika kuri na gioko kiharia rugongo kikoretwo kigeria ku frustrate ndeto ino na njira nene muno makire kana ya uthuthuria uyu na gwicira ni undu ukegirwo ukorwo kigerio naguo na ihenya bedo 16.5 billion tibeshani Kenya ni gukorwo na tustira tuingi muno bia ciuragira bia ni ciuragira muno kundu kuingi muno na ugakora ni kundu tangiciriria riu whoever thought that no ciurire kundu kuta edible oils ni hinya muno riu ri tuge atia ni tondu mathani makiinekererio tithiriria tera muthamakie ta mere kaundu tukiinuka riu nie no gucokia ngatho na gucokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuhe muoyo tondu ona tukigeragira the hard economic times iria Kenya maragerera tugacokeria Ngai ngatho tondu ni atukiragio muthenya especially ithuĩ twaragia rũthiomi rũrũ ni twĩgwethere koguo ni agatukiria agatuhe hinya ũcio wa gwetha koguo mwathani athi na mbere na guturathima athi na mbere na gututeithia kuhota gwetha na athi na mbere na gututeithia uria tuguthi na mbere na ni ndatumitwo ngeithi nyingi muno kuma kuria gwitu murungano ndingĩhota gucineana ciothe tondu wa matha no ni ngugeithia he group witagwo murungano community champions group witagwo uguo tukoragwo nayo ya WhatsApp. They are very good, they are very active in politics. Nitota ku analyze maundu ma siasa muno ni mandeithagia muno ngataũko maundu mamwe nginya itaramenya hena andu amwe itakugweta no ni andu mageragia guthi mwena uria tutari kuona tuhota gutwarana wega gutiagaga uguo na ni ngumageithia othe andu ikaria murungano othe ndimere ndirio kuo Njenga wa Mũru ari okuo na no amendete na no amarũagĩrĩra okuo uguo na no tũgucamania twarangie tondu rũcio rwĩ bata gũkĩra ũmũthĩ na rũcio rũthondekagwo nĩ ũmũthĩ. Thank you. Aguo ũkũrũ ukiriaga wĩre nĩ wega mũno makĩria Njenga wa Mũru tũgĩtigana nake thĩinĩ wa ikereka rĩrĩa njũkĩ mũhũngaĩrwo tũthiĩ thĩinĩ wa kayo karo rĩrĩ nĩ wega ngũririkanie tũrĩ na DJ Will thĩinĩ wa studio citũ nĩ tondũ wa chiki na gũtũnengereria cigana ona koguo request cia kũthiĩ na mbere na gũgĩcikia gũgũciũka mbere gĩthiĩ na mbere ĩyo nĩ wega ngũririkanie ndĩ na mbeca gũkorwo gĩũka kũnengereria tũgĩcokereria gũtũkĩra star 317 ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe gũcagũra box ĩmwe harĩ ithano nigetha ukorwo kihotania kimanjika kia ngiri 500 ni star 317 gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe muhotani nĩ ngĩũka
na box ina mbeca ndugathie kuraihu njuke tucire na turuthi. Meme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. I couldn't imagine leaving my children. Who I was going to leave my children with? Kisumu Pacho. Get ready this November 10th. K24 TV brings you a powerful edition of Get Real, broadcasting live from Kisumu City. We'll be diving deep into a topic that affects us all: gender-based violence. This is the reason why people kill men. Just for this reason, that you might have feel a sense of justice. Hear from survivors, activists and community leaders as they share their stories, struggles and solutions to ending violence in our homes, schools and communities. First of all, I want to show that I overcame. First of all, I want to show that there is pain in this process and that the reality of this thing, it takes time. Join us as we tackle tough questions, uncover hidden truths and inspire real change. They need something just more than apology, something just much more than money, something just much more than compensation. Get Real, where voices are heard, stories are shared and solutions are found. Don't miss this important conversation only on K24 TV. Get ready for the thrill of a lifetime. Come and be part of Betika RX Fest as from Saturday the 9th to Sunday the 10th of November 2024 at the Kasarani Sports Stadium. Grab your tickets now at www.ticketsasa.com and eventsmtickets.com. Advance tickets for a single day are going for 500 shillings while 700 shillings at the gate, and advance tickets for the weekend pass are going for 1,000 bob while 1,400 shillings at the gate. Don't forget there will be an after party with DJ Joe Mfalme, K Washira and DJ Youngwan. Join us for an unforgettable experience.